Yo, there's a boy. Kuma washoka kwanyu. Oithaka waje ni karaiko. Huyu mwana ido. Nĩ ndagwetha ĩ. Tondu nĩ ndaigua rwĩmbo rũrarutire rwerũma nĩ rũthaka ĩ. Waigua atĩa? Kwasa beats. Nginya ũguo ũra introduce nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie. No twĩna problem twĩta Kenya. No wahĩtĩirie. No rwĩmbo rũrũ nũ ũrainĩra to be specific. Ndũraigua? Tondũ nĩtũĩ aini mũkĩina mũkoragwo mũkĩina nĩ ũndũ ũhanĩkĩte nĩ ũrora? Ndũranjigua? Ndoria atĩrĩrĩ, tondũ aini mũkĩina mũinaga nyĩmbo iramũhucu rĩ, rwĩmbo rũrũ nĩ dedication kũrĩ ũ? Ndakomete ũguo ngĩigua gĩoka gĩkĩoneki. Nĩ kĩoneki, nĩ ũrĩhĩtia. Ũguo rũrũ wĩigĩte standby. Ũrĩa mũndũ ahũraga mbica kwĩna jamu ũngĩkorio nĩ mũtumia ũkamũtũmĩra ĩyo. Ndĩrarĩ jamu-inĩ. Na rĩu twenda kũria atĩrĩrĩ, caitani haha akũnyitĩire rĩ, akũnyitire ha? Exactly. Niĩ tondũ ethire handũ hangĩ. Ngĩona nĩ handũ ikara ũguo ũkaigua nĩ kwanjia kwambarana na rungu ũkona. Iyo nĩ caitani. Waigua ũrĩa ũraigua. Karĩte ũguo waigua ũrĩa ũraigua ũkaigua acio ti roho mwega. Ũcio nĩ caitani. Ũguo nĩguo wekorire wahenio nĩ caitani. Ndathire na niĩ ngiuga atĩ nyue gaturungi ngĩthiĩ ngĩetha tũmacani ngĩkĩra maĩ-inĩ. Kumbe nĩ kũhĩtia ndĩrahĩtia. Wethamba na maĩ mahehu gũtigũka ũndũ. Aca. Nderirwo nyue macani strong tea. Ngĩnyua ũrĩa itabatiĩ. Hau na hau ũkĩhĩtĩria rĩu mwendwa waku. Hau na hau ũrugarĩ ũkĩambarara. Ngĩkora handũ hahore nĩ ndambarara. Arabu. Ngĩũkĩra ngũkũ. Ngĩthĩnja ngũkũ ĩrĩa itabatiĩ. Kumbe ndathĩnjire ĩrĩa ĩigĩirwo matumbĩ ĩrĩa yakomereirie. Rĩu nĩkĩoka kũhoya mũhera. Nĩkĩondoka kũhoya mũhera. Tondũ okĩrĩirie ngũkũ ĩkomereirie. Thank you mũno Karaiko. Tereke mwaki. Twakena mũno. Mwakiri marute wĩra. No rwĩmbo rũngĩ ũkĩina rĩ. Aroherwo nũ? Ũroherwo nũ? Ũrenda kuoherwo nũ? Nũ? No ũkiuga arũme arĩa tũkĩhĩtĩirie atumia. Kĩhũrĩre First Corinthians. Ĩyo nĩ dedication yake directly. Tondũ magerie kuohanĩra yatĩrĩ maũndũ manene. Nĩ ngũkũ ndĩroire ĩrĩa ĩtabatiĩ ndakora kĩaga ciĩ nyingĩ. Wĩ mũhinge maitho. Aca nĩ twaga twa ngũkũ tũkorwo twĩ tũnini mũndũ aikagia guoko kũmwe. Ũhingĩte maitho. Wanyita ndũroraga kĩrĩa wanyita. Ũkĩbuta ũrakora nĩ Stacy. Rĩu ndanyita ndiamenyire ĩyo nĩyo yuma na ũrugarĩ. Wakora nĩ gakũkũ kanini. Andũ nĩ marakĩrĩ na ciũria makĩũria hihi Waithaka arainagĩra rwĩmbo rũrũ ũũ. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ ndahĩtirie. Angĩ marakiugagia makauga hihi nĩ wa kĩrumba. No akĩigua Waithaka wa Njĩrĩ nĩ agĩtheria akiuga nĩ kĩoneki akĩheirwo. O harĩa akĩandĩkĩte harĩa rwĩmbo-inĩ rũrĩa taitũ akiuga nĩ rwa mũini ũngĩ amuti rwake nĩ remix ekĩte. Andũ nĩ macokeirie Waithaka ngatho nĩ rwĩmbo rũrũ tondũ nĩ rũrakĩrĩa wega mũno o harĩa rũkĩingĩrĩte nginya trending namba 12. Andũ makĩrekia mawoni ma gũthomera o ĩmwe. Ũngĩ kuuga haha wa kĩrumba language speak it all. Nĩ harĩa gũgĩtuĩkaga na fununu kana mũhuhu atĩ nĩ marakĩndĩti no gũtikĩrĩ gwagĩtherio. Mawoni maku nĩ marĩkũ kumana na video ĩno? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũshare mĩaki na Maybe TV.